Ngai nĩ mwega, nĩ atũhete ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩake, kiugo kĩrĩa kĩrĩ muoyo, kiugo kĩrĩa kĩrehaga ũhonia, kiugo kĩrĩa nĩkĩo mũgate wa muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda tũgwatanĩre ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mahoya. Na tũkĩaria ũhoro wa ngwatanĩro ya mahoya rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, atungatĩri rĩ, na nĩo arĩithi arĩa Ngai ahete rũũru rĩ, nĩ mahoyagĩre rũũru rũrĩa Ngai amehokeire ona kũhoera arĩa angĩ. Ũndũ wa kerĩ, naruo rũũru nao endũ a kanitha etĩkia nĩ metĩkĩre kũhoera atongoria ao, nĩ metĩkĩre kũhoera arĩithi ao, na ũndũ ũyũ ũrĩ bata. Arĩithi kũhoera rũũru na rũũru kũhoera atongoria, kũhoera pastors, ĩyo nĩyo ndĩrenda ngwatanĩro ya mahoya, na nĩ kwendwo ĩkĩrĩrwo mũno ngwatanĩro ya mahoya. Mwathani witũ Jesu Kristo arĩ gũkũ thĩ, nĩ tũĩ wega o wega nĩ ahoyagĩra arutwo ake, na to arutwo ake ahoyagĩra, nĩ atũhoire ona ithuĩ twacokire gwĩtĩkia kũhĩtũkĩra kĩhunjio kĩrĩa atũmwo mahunjirie. Jesu nĩ tũramuona wega kĩrĩma arĩ kĩrĩa mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, athiĩte ho mbere ya kwambata mũtharaba-inĩ, na tũkona akĩhoya na ngoro yake ĩyothe. Arĩ ho na Simon na Johana na Jakubu. Athiĩ kũhoeria mbere ya gĩcoka rĩ, akorire makomete, akorire metoro, akĩmoria atĩrĩ, mũtingĩhoire hamwe naniĩ ithaa rĩmwe. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ, nĩetagĩrĩra makorwo makĩhoya, akĩmera hoyai mũtikagwe magerio-inĩ. Jesu nĩ abataraga andũ mekũrũgama nake, andũ mekũhoya hamwe nake kahinda-inĩ kau. Ũguo noguo gũtariĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, atungatĩri nĩ marabatara andũ mekũhoya hamwe nao, kana andũ makũmahoera thĩinĩ wa Mwathani Jesu. Twarora maandĩko ma mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Paulo. Paulo arĩ mũndũ mũhoi mũno, nĩahunjagia mũno. Paulo nĩahunjagia mũno. No reke ngwĩre Paul arĩ mũhoi Ngai mũno, nĩahoyagĩra makanitha mũno, nĩahoyagĩra etĩkia mũno. No rĩrĩ, onake rĩ, ti marũa maingĩ angĩarĩkirie ũguo atakũria etĩkia atĩrĩ mamũhoe. Ameraga ona niĩ rĩ mũhoere, ona ithuĩ rĩ mũtũhoere. Noguo ĩyo nĩ ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩtũhoerei arĩithi aitũ, na nĩtũhoerei arĩithi aitũ. Kwĩna bata mũno kũmahoera. We ũrathikĩrĩria, we ũranjigua, nĩ wenda kũhoera pastor waku, nĩ wenda kũhoera mũrĩithi waku, mũrĩithi wa kĩĩroho, nĩ wenda kũmũhoera. Ndakũhoya na ingĩkũria na gĩtĩo atĩrĩ, ĩtĩkĩra kuoya mahinda o mũthenya ũkamũhoera. Nawe wĩ mũtongoria rĩ, nawe wĩ mũrĩithi rĩ, wĩhokeirwo andũ nĩ Ngai rĩ, nĩ wega mahinda ma kũmahoera. Tarĩu kwĩna challenge ĩno nene mũno ũguo, tũtarahota kũgomana, ona tũtakũmona, nĩ tũikaragai tũkĩmahoyagĩra, na tũmahoyagĩra maũndũ marĩa marĩ ma bata, tũmahoyagĩra maũndũ marĩa marĩ ma bata. Atĩrĩrĩ andũ aitũ mũrathikĩrĩria, njiguai wega. Njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ Ngai arenda tũthondeke mahoya-inĩ maitũ. Kwĩ maũndũ Ngai arenda tũthondeke ngwatanĩro itũ ya mahoya. Rĩrĩa tũrahoyanĩra rĩ, tũrahoyanĩra atĩa? Tũragia Ngai eke atĩa? Nĩ twĩrute na Mwathani witũ Jesu Kristo. Jesu Kristo akĩhoera arutwo ake, Mwathani Jesu agĩtũhoera, atũhoeire atĩa? Tũngĩrora thĩinĩ wa Johana 17 nĩ tũkuona wega ũrĩa Jesu ameraga. Na nĩ tũgũthoma hau thĩinĩ wa Johana 17 nĩgetha tuone ngerekano. Kamwari ga 11 gekuga atĩrĩrĩ, nĩ Jesu rĩu wahoyaga, na tũnyita wega atĩrĩrĩ andũ aitũ, mahoya rĩ ti maritũ ũguo mũno. Nĩ wega kuoyaga kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ. Mahoya rĩ nĩ kwaranĩria na Ngai na kũmũthikĩrĩria. Jesu aragia na ithe haha akoiga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩngũka kũrĩ we, ndigũcoka gũkorwo ndĩ gũkũ thĩ, no aya ũhete marĩkoragwo gũkũ thĩ. Awa mũtheru mamenyagĩrĩre na hinya wa rĩtwa rĩaku, o rĩtwa rĩu ũhete, nĩguo matuĩke ũmwe o ta ũrĩa niĩ nawe tũrĩ ũmwe. Tarora haha wega, ahoyaga atĩa?
mamenyererwo nĩ Ngai na makorwo marĩ ũmwe. Ũrũmwe nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa Ngai. Ũrũmwe ũrĩ bata mũno, matikagayũkanio, na nĩ bata mũno andũ aitũ twĩtĩkĩre kũhoya. Arĩithi atungatĩri nĩ tũhoerei andũ Mwathani amaige wega na amaige marĩ na ũrũmwe, na tũrege kũgayũkanio thĩinĩ wa Kristo Jesũ. O thĩinĩ wa andũ rũngĩ amahoyagĩra ekoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamwari ka Johana 17, yes, kamwari 15:15 akoiga atĩrĩrĩ, ndirakũhoya atĩ ũmarute gũkũ thĩ, no ũrĩa ndĩrakũhoya nĩ atĩ ũmamenyagĩrĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru, ũmamenyagĩrĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. No rĩu nĩ ihoya rĩakwa we ũrathikĩrĩria, ndĩrakũhoera atĩ Mwathani Ngai akũmenyagĩrĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Ũrĩa mũũru nĩ Shaitani, na ũkaga kũiya, kũũraga na kwananga. Ndĩrahoya atĩ Ngai ithe witũ akũmenyagĩrĩre kuma kũrĩ ũcio mũũru thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Kamũrĩ 17 akoiga ũndũ ũngĩ wa bata mũno, matherie na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro waku nĩ wa ma. Gũtherio, Mwathani nĩ mũtheru, no nginyagia no andũ ake maikare marĩ atheru. Nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩa COVID-19 rĩa corona, he bata andũ a Ngai maikare marĩ atheru. Kĩũria nĩ gĩkĩ, mangĩtherio nĩkĩ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jesũ ahoire matherie na ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro waku nĩ wa ma. The gospel, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtheragia. Ũkwenda gũkorwo wĩ mũtheru ũrĩa Ngai endete, ũhoro wa ma, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtheragia, na Mwathani nĩkĩo ahũthagĩra gũtũtheria. Nĩkĩo gũthikĩrĩria, kũigua na gwathĩkĩra kwĩ bata mũno. Ũguo nĩguo Jesũ ahoire matherio na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Mwathani agocwo. Agĩcoka akĩhoya kiuga atĩrĩrĩ, akĩmahoya tuona ũndũ ũmwe, ahoya makorwo marĩ ũrũmwe, ahoya macoke makorwo marĩ well protected, na ahoya makorwo marĩ atheru. Na harĩ ũhoro wa Mwathani Jesũ no tuone harĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathayo 10:26, kamũhari ga 36, Mathayo 26 kuma 36, Matthew, tarora mũtikagwe magerio-inĩ, mũtikagwe magerio-inĩ. Magerio nĩ maingĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa COVID-19, magerio nĩ maingĩ, no ndamũhoera atĩrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, mũtikagwe magerio-inĩ, mũtigetĩkĩre kũgwa magerio-inĩ. Mwathani nĩ amũhe gũtũũrania. Amen. Jesũ agĩcoka agĩthiĩ na arutwo ake handũ hetagwo Gethsemane, na akĩmera atĩrĩ, ikaragai haha thiĩ harĩa mbere ngahoya. Ikaragai haha thiĩ, akĩhoya. Petro na ariũ arĩa erĩ a Zebedi agĩthiĩ nao, nake akĩambĩrĩria kũigua kĩeha na gũthĩnĩka ngoro-inĩ. Tarora ũrĩa Jesũ ahoyaga kuma ũrikĩrĩro-inĩ wa ngoro yake, akĩhoera na akĩhoera arutwo ake. He bata mũno nĩtũikaragai tũkĩhoyanaga na tũtikariganĩrwo nĩ kwĩhoera, nĩtwĩhoere na tũhoere arĩa angĩ. Ĩyo nĩyo ngerekano ya Jesũ Kristo atũhete. Nake Paulo nĩtũrona atĩrĩrĩ, onake makanitha marĩa mothe andĩkagĩra nĩamahoyagĩra na nĩameraga mamũhoere. Amahoyagĩra atĩa? Ũndũ ũmwe Paul amahoyagĩra na wĩ bata mũno nĩ rĩrĩ, nĩahoyaga tũmamenye Ngai, nĩmamenye Ngai, maiguo nĩ roho wa ũguũrio na ũhoro wa ũũgĩ, mamenye Ngai. Na ihoya rĩu Paul ahoyagĩra Aefeso, akahoera andũ a Kolosai, akahoera Aefeso. Ihoya rĩu nĩ rĩa bata mũno nginya kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũhoera etĩkia arĩa matũiguaga, kũhoera etĩkia arĩa mokaga makanitha marĩa tũhunjagia, kũhoera andũ a bũrũri witũ arĩa metĩkĩtie mwĩrĩ wa Kristo. Atĩrĩrĩ, he bata
hebata kumenya mwathani ani mamenye Ngai nani mangimenya Ngai atia mamenya Ngai na ruwa kuhunjirio kiugo kia Ngai na nĩkĩo tũmbũrũ wika tũkĩhoera atĩ kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere na kũhunjio kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere na kũhunjio na tũkĩrĩra mahinya mothe ma ngoma mahinya mothe morĩa mũru marĩa magiragĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩhunjio nginya ihinda ta rĩrĩ tũrĩ tũgũkĩrĩre twagithie kiene mahinya mothe marĩa mangĩgiria kiugo kĩa Ngai kana ndũmĩrĩri ya Ngai ĩhunjio tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩyo ndawa ndũmĩrĩri ya Ngai nĩyo ndawa ĩrĩa tũbatarĩte mũno na nĩyo ĩhingagĩrĩrio ndĩkahunjio nĩyo ĩhingagĩrĩrio handũ na kwagĩona kamũtĩ ga kũhunjio handũ ũhoro ũrĩa mwega ũhunjio ndũmĩrĩri ya Mwathani Jesũ Kristo ĩhunjio ũkahunjio ng'ano ingĩ tũrahoya atĩrĩrĩ Mwathani Ngai arotũteithia ona tũrĩahunjia tũikare tũkĩhunjagia ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire. Paul akĩũria andũ a Kolosai na akĩũria nginya Aefeso mamũhoere ahoyaga atĩrĩrĩ mamũhoere atĩ arũgama kwaria rĩ agekĩrwo ciugo kanua nĩ Ngai agekĩrwo ũhoro ũrĩ wa Ngai ũrĩa Ngai arenda andũ maigue agekĩrwo ũguo agacoka akahoya atĩrĩ aheo hinya aheo ũhoti aheo ũmĩrĩru wa kwaria ndũmĩrĩri ĩyo Ngai aramũhe ya kwaria. We ũranjigua kanyito ũkĩhoera pastor waku ũkĩhoera mũrĩithi waku ũkĩhoera mũtongoria waku mũhoyagĩre ciugo nĩ cia bata mũno harĩ kũrĩithia harĩ kũruta wĩra ũyũ wa ũtungata ciugo nĩ cia bata na nĩ bata mũno kũhoyaga atĩ Ngai arohe mũtongoria wakwa arohe mũrĩithi wakwa arohe pastor wakwa ciugo cia kwaria kiugo kĩrĩa kĩarĩtio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kiugo kĩu nĩ ndawa na nĩ kĩhoragĩrĩria Mwathani agocwo kiugo kĩarĩtio rĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gĩcokagia mũndũ njĩra mũndũ ũkũra Mwathani agocwo. He bata kũhoyagĩra pastors kwaria ciugo iria ciagĩrĩire na makahoerwo magĩe na ũmenyeru tondũ rĩ na ngwĩria ũguo andũ nĩ maheagwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ya kwarĩria andũ no makagĩa guoya wa kũmĩaria nĩkĩo marabatara ũmĩrĩru wa kwaria ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amahete. Ũkĩhoera pastor mũhoere ũmĩrĩru thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ningĩ mũndũ no akona ndũmĩrĩri no rĩrĩ mũrango rĩ nĩ ta mũhinge wa kwaria ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩkĩo Paul akĩarĩria Akolosai aramera atĩrĩ mũhoe atĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno itũ rĩ ĩhingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai ĩhingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai ndũmĩrĩri ĩno tũkũhunjia na no kũhoyaga ndũmĩrĩri ĩno ya ũhonokio ndũmĩrĩri ĩno ya Kristo Jesũ ndũmĩrĩri ĩno ĩhingũrĩrwo njĩra na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩ na mbere kũndũ kũingĩ. Ũhoro ũyũ mwega wa kũhunjio nĩguo ũrehaga kĩhonia nĩguo ũrehaga ũhonokio. Tareke ngwĩre ona kĩhonia kĩa mĩciĩ kĩhonia kĩa ngwatanĩro nĩ ũhoro ũyũ mwega Mwathani agocwo. No magerio nĩ mokaga maingĩ handũ andũ marie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa arĩ kĩo ndawa makaria ndeto ingĩ makaria ng'ano ingĩ na andũ makenda kũigua andũ makenda kwegekwo mũno ng'ano cia kũmathekia nĩ wega gũkena nĩ wega gũcanjamũka no canjamũkai thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai canjamũkai thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega. Tareke ngwĩre ngoma nĩ mwara mũno ngoma nĩ wareke mũiguage o ndeto cia mathekania tu mathekania ma ndagĩka nini no kiugo kĩrĩa kĩrĩ muoyo kĩrĩa gĩgatũra tene agiragie mũigue kana mwaigua kĩhunjio kĩa ndagĩka kĩwaũ kiugo kĩa Ngai gĩgakoragwo no ndagĩka ithatũ kĩu kĩngĩ gĩothe nĩ ng'ano ingĩ. Ngai arotũteithia na nĩ habataire andũ metĩkĩre kũhoyagĩra ahunjia kũhoyagĩra arutani kũhoyagĩra arĩa Ngai etĩire ũhoro ũyũ mwega. He bata mũno. Paul akĩhoya rĩ nĩ arahoya etĩkia mamũhoere atĩ Mwathani amũgitagĩre na no ngwĩre wega hoyagĩra mũtongoria waku hoyagĩra pastor waku Ngai amũgitĩre kuma kũrĩ endwa amathara etĩkia amathara hĩndĩ rĩu kũrĩa mokaga ta marĩ ega mũno no nĩ mũtego maigĩire
mundu wa Ngai nikio kaigwa ari mo ngano kaigwa andu akai mamomokete mundu okaria gwathiriri maramomokiria tena ekegwira utanorota uragia kiuria terere ngakuria terere weri mundu ucio wa Ngai no amuhoyagira mutungati ucio no amuhoyagira ekegwire hoyagira pastors hoyagira pa ndu wa haria mari hau mari ni morota ko muno itigira kumuhoya muthiurukirie na mahoya muthiurukirie ukeraga mwathani mugitire mwathani muige especially kuma endwa amathara niwecu mokaga tarata no muoroto ni kuiga thi Paul ni oigaga ugu ahoerwo undu ungi Paul akimandikira ni ameraga atiriri na muhoya atiriri utungata uyu witu ri betikirike utungata uyu witu our service be acceptable muhunjira kuroho na kwena ndumeri ni age gwetikirika niwe Paul riekaga Paul oyaga muhothi kuma makanitha maya mangi na ambia gutungatira endwa a Judea kule Jerusalem no ni oyo wega atiriri Ayahudi ri no mangetherie utungata wake akuwakira endwa a Roma mukihoya muhoya utungata wako witikirike kundirathi hoyagira mutungatiri waku ati utungata wake witikirike mwathani yagocu reke kwire utauko wega tara mwathani Jesu athi kwao tauni yake urika ndekire ciama nyingi kuo tondu mamumenyerete muiga uyu ni muru wa Maria muru wa Yusufu ari wa nyina tutina guku nari kumenyero makaga kuhigukira makawikirira bureki ndakuhoya atiriri hoyagira mutungatiri waku hoyagira mutongoria waku atungata uria Ngai amuhete utuike wa gwitikirika tondu wetikirika maundu manene magekika ndiramuria oringi itikirai gwataniro ya mahoya iri na mbere ariri kuhoera etikia nao etikia kuhoera ariri ao nawe mukwe murithi ndugaconoke kumera makuhoere reke makuhoere niguo kwagirire reke makuhumbire na mahoya owe ukimahoyagira andu aingi magwa magiriro maya pastor udirikane pastor uhoere when you muhoyagira this is a challenge iroyene ona gikuhoyagira muhoere Akolosai Paulo akimahoera nimamuhoyagira Aefeso Paulo akimahoera nimamuhoyagira Thessalonica Paulo akimahoera nimamuhoyagira mwathani yagocu Roma Paulo akimahoera nimamuhoyagira gwataniro ya mahoya nirikire ihinda-inĩ rĩrĩ na ĩkĩrikĩra mũno ĩkĩrikĩra tuhoere maũndũ marĩa marĩ maũndũ marĩa mega maũndũ marĩa ma kĩhoto nĩ wega ndĩmwĩre wega Johana akĩhoera mũratawe ũguo tũgaio oiga ũrogacĩra ũrogĩa na ũgima wa mwĩrĩ o ta ũrĩa njũĩ ngoro yaku nĩ ĩragacĩra nĩwona ngoro ya Ngai ĩyo nĩ yagacagĩra nĩ yatheremaga rĩu aramuhoera atĩrĩ ona ũgima wa mwĩrĩ akorwo naguo ona maũndũ mangĩ make magĩrĩre reke ngwĩre harĩ ũgwati mũnene mũno na gũnjigua ũngĩgacĩra mũno maũndũ mana gũkũ nja ngoro yaku ĩrĩ thĩni ngoro yaku ĩrĩ ngĩa ĩtarĩ kĩndũ kwĩna ũgwati mũnene mũno na reke ngĩgua tũkĩhoya nĩtũheanĩra mahoya balanced andũ magacĩre na raini ciothe magacĩre ngoro-inĩ ngoro ciao ikorwo irĩ njega magacĩre na maũndũ ma matu-inĩ magacĩre na maũndũ ma matu-inĩ ona makĩgacĩra maũndũ-inĩ maya mangĩ na reke ngwĩre wega kaba watho maya mangĩ no ngoro yaku rĩ ĩgacĩre tondũ maandĩko moragia atĩrĩ mũndũ angĩgunĩka nakĩ angĩgwatĩra thĩ yothe no orwo nĩ muoyo wake mwathani agocwo amen hoyai ũtonga nĩ mwega no ũtonga wa gũikia magerio-inĩ ũtonga wa kũruta wega-inĩ wa Ngai hoya ndũgoke njĩra yaku na nĩ ihoya rĩega rĩu wahota kũinainia kĩongo nĩ ũguo ndoiga gĩa na ũtonga ũgũgũteithia ũgũkũgacĩrithia thĩinĩ wa Ngai makĩria no wagĩa na ũtonga ũkahoya Ngai agũteithie kũgayana ũtonga ũcio na arĩa angĩ ũhoe Ngai agũteithie gũkorwo ũrĩ mũramati mwega ũkĩhoera mũtungati ona ũkĩhoera
na ũndũ wa bata mũno mũnjigũ ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria kũhoya ũhoro wa gũkorwo na ũramati mwega, ũramati mwega, ũramati mwega. Tondũ rĩ mathĩna andũ maragera hĩndĩ ya COVID-19 ndĩmwĩre ithuĩ nginya makanitha-inĩ maumĩte na rĩrĩ na ũramati mũũru, ũramati mũũru. Nĩkĩo twagĩte tondũ rĩ ndĩmwĩre kũngĩarĩ na ũramati mwega rĩ, ũramati mwega o mũndũ hake nĩerore, ona kanitha nĩ ciĩrore, ona kambuni nĩ ciĩrore, ona mabũrũri nĩ merore, kũngĩarĩ na ũramati mwega. Ĩni mathĩna tũragera ta rĩrĩ ndĩmwĩre ngerekano wega. Jusufu rĩ agĩthiĩ Misiri, athiĩ Misiri rĩ mĩaka ya mbere gũgĩkorwo na bũthi mũingĩ mũno, bũthi mũingĩ mũno, no mekire naguo nĩ mamenyire kũiga, magĩaka mastore manene makĩũiga. Gũgĩcoka gũkĩgĩa hĩndĩ ya ng'aragu, ng'aragu yarĩ nene. Mateithirio nĩkĩ? Mateithirio nĩ rĩrĩ, nĩ bũthi ũrĩa waigĩtwo, ũcio nĩ wamateithirie na wokirwo ũramati mwega, ũramati mwega. Koguo tũkĩhoya atongoria, tũhoere atongoria rĩ makoragwo na ũramati mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũramati mwega umanaga na ũũgĩ ũrĩa Ngai aheanaga. Nĩ mona thigiriri hĩndĩ ya mũthithũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna irio nyingĩ, thigiriri nĩ imenyaga ĩkaiga nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa ũrĩthũka. Rĩu atĩrĩ nginya andũ individual ona mabũrũri thĩinĩ wa Kenya tarĩ tũũria atĩrĩ, kwĩna irio cia gũtũhũnia mĩeri 3, mĩeri 6, tũngĩaga kũrĩma tarĩ gũtikũrĩmwo rĩngĩ, ũguo gũtingĩrĩmĩka rĩngĩ rĩ, kwĩna irio cia gũtũigana Kenya nĩ ũndũ wa kĩ? Ũramati. Tũhoe atongoria aitũ magĩe na ũramati mwega. No twatũ acio nĩ twĩrore ona individual level, na tũhoe atĩrĩ COVID ĩgĩthira rĩ nĩ tũthomete lessons especially ũhoro wĩgiĩ kĩ? Ũramati. Nĩ tũrute kũramata kĩrĩa Ngai atũhete, na nĩkĩo kũhoya ũũgĩ, tũhoe Ngai atũteithie kũgĩa na ũramati mwega. Ĩni na tũkĩhoya rĩ harĩ wega kũhoyaga atĩ Ngai rĩ atũhe ũgima wa mwĩrĩ. Tũkaririkana atĩrĩrĩ Mwathani Jesu rĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ rĩ, akuire akĩoya mehia maitũ, akĩoya mehia maitũ, amakua. Mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, agĩkua mũtharaba-inĩ nĩgetha kĩ we nani tũtigatũre mehia-inĩ rĩngĩ. Andũ aitũ nĩ tũtiganei na mehia, nĩ tũtige gũtũra thĩinĩ wa mehia tondũ Kristo nĩ amoire na agĩkua nĩ ũndũ wao. Ũndũ wa kerĩ ndĩmwĩre atĩrĩ, Jesu Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ rĩ, na ũndũ wa mĩtũrĩre ahũrirwo rĩ, nĩ kũrĩ na ũhonia, nĩ kũrĩ na ũhonia nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa ahũrirwo. Ĩni ahũrirwo nĩgetha tũhone, na nĩ wega gwĩtĩkĩra uge wa Ngai atĩ na ũndũ wa kũhũrwo kũrĩa Kristo ahũrirwo nĩ tũhonete, na twĩtĩkĩre kumbũraga ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũhũrwo kũrĩa Kristo ahũrirwo nĩ tũhonete. Ĩni Jesu akĩhũrwo mĩcaricia yothe ahũrirwo rĩ, reke ngwĩre ona COVID-19 rĩ yarĩ oho mũcaricia wayo rĩ Jesu ona nĩ awoire, na nĩkĩo tũngĩhoya na nĩ twĩtĩkĩre kũhoya atĩ arĩa marwarĩte Mwathani rĩ amahonie. Nĩ wega nĩ vaccine iria cirageria gwethwo, nĩ wega na nĩ cirĩ na mbere na gwethwo. Tũrohoya atĩrĩ Ngai ahene ũũgĩ ũcio, ũũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai. No tũhoya atĩrĩrĩ harĩ kwamũkĩra ũhonia naturally, harĩ kwamũkĩra ũhonia supernaturally, na tũhoei thĩinĩ wa Kristo Jesu, na maũndũ macio maũndũ macio nĩ makũhoteka. Reke ndĩmwĩre kĩhonia no kiume harĩa tũterĩgĩrĩire, kĩhonia no kiume harĩ andũ mategĩrĩgĩrĩire. Na nĩkĩo Afrika ndĩkairwo ĩni Mwathani rĩ nĩ ahingũragia maũndũ, na nĩguo tũkũhoya tũngĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũhoe kuonekane kĩhonia kĩrĩa kĩrĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai witũ amũrathime, Mwathani Ngai witũ amwĩke wega. Ngwatanĩro ya mahoya nĩ ĩrike, nĩ ĩrume, tũgĩe na mĩri mahoya-inĩ, tũhoyanagĩre. Please tingĩkũria mũthenya wa ũmũthĩ waigua ndũmĩrĩri ĩno rĩ, toya mahinda ũthiĩ handũ keheri-inĩ ũhoere mũtungatĩri waku, ũhoere famĩlĩ yake, ũhoere wĩra wa moko make.
mutongoria wa Njigua oya ihinda uhoere andu aku na Ngai ni egukurathima mahoere wega wa Ngai uromahoera na umarathime uromahoera na umarathime hini ono ngiagaria igire mukwaria maundu maingire tarugama ta muthingiri Ngai ugathi thini wa ndari ithathatu kirathimo kiria kia muthingiri Ngai ri ukamariria kio kirathimo kiu ndari ithathatu ukamariria undu ucio thini wa ndari ithathatu kamweri ga 24 oigaga atiriri Jehova arokurathima na kumenyagirire he bata kuhoya mutungatiri kuhoya andu acio ati mwathani ri aromarathima na mamenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake Jehova arokugitira Jehova arogutirira githithi giake na akuhe thayu undu ucio no bata muno ugekira ritwa ria mwathani hari andu ake nake Ngai akamarathima maroigihirwo ni wendo wake na taruthikiriria we urajigua ngirikiriria Jehova arokurathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na akuhe thayu wake riu tene na tene thiini wa Kristo Jesu rathimo muno mwathani wake wega tuguthi na mbere na ndumiriri ino muthenya ungi uria uri murathime amen tukirikia ringi kuria utungatira mwathani Ngai na muhothi waku gicunji gia 10 na muhothi wa kwiyendera na muhothi uria ungi wothe ungiruta ihinda-ini riri ndakumiriria reke tukorwo uramati mwega kuruta gicunji gia 10 na kuheana offering na kuheana mena bata ni party ni gicunji kia uramati mwega Ngai arotuteithia muno tuye na uramati mwega turaheana ihinda riri kuhĩtũkĩra M-Pesa uthi M-Pesa uthi pay bill or business number 247 account okwekera 332549 332549 hatch wadike sadaka kana wadike tithe kana aikona muhothi wa muthemba ungi ne kuiganira andiko uguo ucoke wikire ni mbeca cigana na ucoke wikire pin ya uheane reke tuweka mweke gaka we wa Njigua muthenya wa umuthi nitutungatire Ngai na gicunji gia 10 tungatire Ngai na mihothi iwegi maandiko moigaga niriri ni guteithia Ngai teithagia Ngai na indo ciaku muteithie na indo ciaku itikira na ukehoyagira hau mwathani ndeithia ndikagwo magirio-ini makwaga kuruta gicunji gia 10 mwathani ndeithia ndikagwo magirio-ini makwaga kuheana mwathani ndeithia ndikagwo magirio ma ukoroku ndikagwo magirio-ini makwenyitagira tu no mwathani ndeithia tondũ kwandĩkĩtwo kuheana ni kwega ukira kuheo ndeithia mwathani kuheanaga iyo no iria ya mahoya nayo nituhoyage iruo mwathani atuteithie Ngai twamwĩka wega tuonane ihinda rĩngĩ amen.